shauri yako mwende lote tena wangu, siwezi kuwa mtu baba, dhambi kwa Mungu babayo, siwezi kuwa mtu baba, dhambi kwa Mungu babayo. Facebook live, tuko live tena sana, tawariri saimo tushare kushare. Mwana wa Facebook live Freddy Kenya, mwana wa Nyandarua flyover, karibu tena sana mwana wa Facebook live no FM dha inyanya na kamera kwa 95 tawariri saimo no yuito ningo dienake tienda ke onidina geona Kuku nanyaraniyo nakaeko murora iguru hende negoka nanyokerira ongakirogwa uite maidori ukajeda nandunyone hende negoka nanyokerira Rock stana kuona sana Freddy Kenya mwana wa Facebook Inoro FM tuko live kune kwa kudhoma comments kwenye wa omode maondo makuu mode ona twaito ni moyo kwa dirao ninguli sori buenwa sigoro hene negoka angai nanyo kerira oga kiro kwa uite maidori ukacheda nando nyone hene nego nanyo kerira ukajeda nadunyone Sio joy na musungore oronario aduena tuatarusi ohandi tombere ine otumia betagurusi use osio weitire etone muduriwe maraya amenya wendo wake wode wali wa muduriwe use osio weitire etone muduriwe maraya amenya wendo wake uyu wode wali wa muduriwe tagwariri saimo dino wa Inoro FM kuko mushi wote ginotana kuko rockstana kuona sana kwa mwana wa Facebook live ni kuoto kudhoma comment mudhenye wao mudhe akabere Facebook live sita soma I will not eragore mutu imono onakoromba tyarekendo useni aturaga kenete amutubia wariri saimo use osio weitire etone muduriwe maraya amenya wendo wake uyu othe wari wa muduriwe
Lucy Ocio weitire Etoni mudhuriwe maraya Amenya wendo wake Uiwothe wari wa muthu Sio nake itagane Aya na riu ni hindi twagire thimu njoe Goga ke turagia thimu tuthi tugaposti the rest in peace Rest in peace Lucy Arake ni dige itane ndo amoto Oh Nyingekuwa akalia Oh Ye no de itire iru na joka gatheti Ya bithi na yu etuweke Uthuriwe ni mahurukire Atari wira miaka 8 Lucina akiatumaga ciondo Akiendagia makona gia kuria Lucy ucio weitire Etu ni muthuriwe maraya Amenya wendo wake Uiwothe wari wa muthuriwe Lucy ucio weitire Etu ni muthuriwe maraya Amenya wendo wake Uiwothe wari wa muthuriwe Korani Oh Riu tukoraga Joy ni areitire Oh ni mundu akeita ni atekaga ahiyo kurite Kai tugigucururia tugakorwo twina handi tai Tramaiki Jogio tunaandika rest in peace Lucy Mwetha baba makobokia asante tena sana Doge rock sana kuona sana Buda mawa mai Jacinta Mutua Murata wako rioriori ikiriria nguhe horo tondu ringi no nguhe kiugo horo yaku wihorere o muthenya kagira rucini o ngukoya mbere ngambiriria kuona mihango ya gwethambia ngambiriria kuona mihango ya gwethambia alright ni atia ningika mihango inyume tukagira nguku ya mbere na thina ndungi nyuma tukagira nguku ya mbere na thina ndungi nyuma Wokere Mashida haziishi iliona mana shimbe na jomo araria nake nyama iliona na shimbe jomo ni ekunyitete kiihu okira ne thina no ararira indo cia thitu tikaigania ni atia niingika thiango inyume tukagira nguku ya mbere na thina ndungi nyuma tukagira nguku ya mbere na thina ndungi nyuma Kana cia piano irakaraga Kihura piano Shwa hindi iria we uraririo ni kia na Joy ari na ekangiri nokirira ni thina no ararira indo cia thitu tikaigania iria na Joy ari na ekangiri nokirira ni thina no ararira indo cia thitu tikaigania alright yatia ndingika miango enyume tukagira nguku ya mbere na thina ndungi nyuma tukagira nguku ya mbere na thina ndungi nyuma Mashida haziishi bwana Mashida haziishi Wokere niwanyonera muiretu muthaka mweno muhoreri muiretu tari inegene wombetwo Ngai akiendaga ndaigua nionwo gikomba na niohete gitambaya na nguo ya majuajua na iratu cia raba muiretu mwega muno na mumano muno na mweni ageni niahetwo rwa gathukio kiongo akona wega no athie aria othe ongikorwo ri marakara reke mathikire ndugecirie wike uru macicoka mucii ndugecirie wike uru macicoka mucii Choka musie mase Shwa
Nieteni ciothe mucariana ninamwona ndambereria kwa mogiri ndakoro ciono hindi wathie ndathi nginya nyamakema ndi mucarie ngari-ini cia gwitũ ndero hau ndakinyĩte maithori maitĩka ndero hau ndakinyĩte maithori maitĩka mũirĩtu mwega mũno na mũmandu mũno na mwendi ageni ndehetwo agathũkio kĩongo akona wega no athiĩ arĩa othe ũngĩkorwo rĩ marakara reke maringĩre ndũgecirie wĩke ũru toĩcoka mũciĩ ndũgecirie wĩke ũru toĩcoka mũciĩ. Thaa inyanya na ndagĩka 45 gũkũ nĩ kwa Inooro FM mũciĩ wa Tiginontana. Good evening, good afternoon. Arĩa othe ũrĩ kena joy tondũ nĩ ũhĩtĩirie nĩ kuoywo nĩ njomo tanjĩrĩte ũkĩndigĩra ruo rwa ngoro ngerere hakuhĩ ũthiĩ kuona ũre riboti nĩ njomo gũthũkĩtie na nĩ ũkwanĩrĩrwo mũirĩtu mwega mũno na mũmandu mũno na mwendi ageni ngehetwo agathũkio kĩongo akona wega no athiĩ arĩa othe ũngĩkwo marakara reke maringĩre ndũgecirie wĩke ũru macicokwo mũciĩ ndũgecirie wĩke ũru macicokwo mũciĩ. Twende sana. Tiene que comer niña de edad que te mata a maravilla. What shall we do since it's done? What shall we do? Oh, what shall we do since it's done? What shall we do? Nani ati serare akara makara iko? Sokara yego igual ndra. Serare akara iko no le tu otira. Sokara igual ndra. Sokara. Choki. What shall we do? Choki. Since done. What shall I do? Oh, Choki. What shall we do? Choki. Since it's done. What shall we do? Tini rwaza se kuchengeta rufu mu maboko kwani huni namu tachiwana Tino rwaza se kuchengeta rufu mu maboko kwani huni namu tachiwana baza mabata pamogere pasina ramrambo kwani huni namu tachiwana Anthony what shall we sense it down since it's what shall we oya ruga sister kama yona dali kwa jongile umirana ku aga sense it down joy no musongi goko kale neni waka go sa pero neni ala jongi ule mwega adedie mwega ule mwega masabe kine maugenie na nyerete wo mwana ndiye nyerete bara icio muno ekatuone masabe kimaugenie na jomo no mutongi no mutongi na ruine hau ajongi nigetha tudurwo yenzogera rege nigetha njuga jongi Anthony jongi what shall we do jongi what's no more song utikera muthuri wakwa ni mucoki tijomo no kusi arume no tuguthirie kiria eta wallet Alex niyo ngiuga uhoro kiburu
maswali na kuona sana. Jazida Mutua na kuona tena sana. Thank you mno mwadha babu wa Makobo kina kuona tena sana. You left from the city many years ago. Promised to come back and take care of us. Many years have gone by now. Still no signs of you, Daddy. Mother died of heart attack many years ago. When she had that you are married again. I am the only one in this family. Daddy, wherever you are, remember me. In wherever you do, I love you. Daddy, wherever you are, remember me. In wherever you do, I love you. Mona Jomo, ori akirete wega. Akirora comment section. Amenya no musinde no Agora na kule ebo tu no mwe tu chenga wako ila hadi sama gawe ukaje mwe kota bo Nikego igirie shembe Nega scoop Wandering up and down the streets of Soweto, no place to call my home. I tried to find you many years ago, but the woman you married to was not good at all. Daddy, wherever you are, remember me. In wherever you do, I love you. Daddy, wherever you are, remember me. In wherever you do, I love you. Nyori ande ligwa, so bemba neiria. Nyori ande ligwa, so bemba neiria. Wanda tayamo kurukudu, lugato mendeke. Wanda tayamo kurukudu, lugato mendeke. Todi wito moya, kakovike, toreaga musere. Ambasi mati, ona musere. Wambisori, todi kembembe. Kakovike, todi kwa kutembese. Ate. Kutusi mosakude. Anga. Todi etoga dhambe joy tuinawe. Tuteri. Wanda tayamo kurukudu, lugato mendeke. Wanda tayamo kurukudu, lugato mendeke. Unenda kujera joy tuguthia guthambira twina nguo. Era mithi. Mithi. Ore kiokea kama maguta ma ng'ombe. baba kwihaka mbere Kaunjoke. baba kwihaka mbere mai matikanyite mwe Thimo gicagio. Kanoke ukehaka ũthiũ ũkaunjũka matũ. Kana mangarango gathi ukinukaga nyeni. Ũkĩrũmagĩrwo nĩ ngui. Ukinya muciĩ kwanyu gakũhũra. Tũthinga gũtembece. Ate. Kutusi musakuthe. Tũthiĩ tũgathambĩre. Rũĩ tũrĩ. Wanda tayamo kurukuthu. Ndũgatũmendeke. Wanda tayamo kurukuthu. Ndũgatũmendeke. Tũthiĩ gwitũ Mwea. Kia. Ũrĩa mũcere. Wambasi mati. Ona mũcere. Wambicori. Tũthiĩ membe. Gakovike. 1 2 3 hena ndĩrĩ mararigwo thikana nĩho ndĩrenda gĩtagwo akorwo arũmĩtie kĩndũ gĩtagwo tawana wayo tawana rĩrĩca imũtũ irĩkũ Niĩ ndĩ okuo no nĩ ndĩambĩte kũra. ũrorĩte ũgathiku Njũĩ industry ĩno nĩ ĩrĩ maũndũ maingĩ. Mwana wanyu nĩ ambĩte kũgũthwo nĩ depression. Yeah. Gakorwo itekuonekana online. Yeah. for how long Mĩaka ĩtatũ ndĩratũraga ngomaga irabu-inĩ. yeah Yeah. Ndĩagana ũguo nona ũrĩa nyoni ũkĩgĩra no ĩrarĩe kana yone. Ũcio nĩmo maica marĩa ndĩikaraga ma kĩgogo
kana nyoni ya njamba thina munene ni urari uri kwaswa no twende kwariria muini wi handu muini ureyukiriria na muini utangienda onawe mundu ungiagerera gacira kau uragereire tuge gacira kau ndarambite kugerera ti gacira ati mundu angimenya ni uragerera tondu thino iri maundu maingi muno na maingi me hitho-ini nene muno na nona ithuĩ na nĩtũthiaga tũkauga tũrĩ ahonoku tũrĩ kĩ no mũtũrĩre ũyũ nĩ ũrĩ hitho nene mũno kũrĩ andũ mahũthagĩra arĩa angĩ nĩgetha matonge kũrĩ andũ mahũthagĩra arĩa angĩ kana hihi ũgakorwo nĩ ũhĩtĩirie mũndũ nake agathiĩ handũ agagwĩka kĩũndũ ũkona ũrĩa ũkuona nĩguo ũronirio nĩ wahĩtĩirie mũndũ Riri Simon we nĩ ũraigua ta wahĩtĩirie mũndũ kana tuge tikũhĩtie mũno nditiĩra ndaũkĩte nayo kuma thĩ ndĩrarĩ nini tondũ ndanjire na audio ngĩũka ngĩcira nginya njakĩte white screen ngarĩkia wega biũ ngaonda matawa kuma mũrĩmo moke kamera cia goro itanakinya ndanjire kuona downfall kĩndũ gĩothe ndahutia nginya mbia citiarũgamaga moko niĩ ndakiraga ũguo gathi gathũkũma 10,000 either cirĩkĩrie borithi nĩ nyitirwo cirĩkĩrie irabu-inĩ ndĩ mũrĩu ngũthĩtwo ngundi nĩ ũkũririkana hĩndĩ nginya mwanjĩkagĩra mũcako bypass ĩyo yumaga mbĩri ndahũrĩtwo no nani nĩ wega acio twarũire nao rĩ gũtirĩ ũndũ maripotire ona ndiaripotire koguo tũhanie ta tũiganana rĩu niĩ ngĩthiĩ kũhonia 50-50 no thabarĩ kau gatikoretwo ge kahũthũ gatikoretwo ge kahũthũ gathabarĩ kau tondũ nĩko karatũmire ngorwo nĩ nda lose friends nda lose dignity ndatuĩka kĩndũ useless ndĩambĩte gũtuĩka kĩndũ useless I'm telling you kwĩ hĩndĩ mani kwĩ hĩndĩ ndacemanagia nginya na inyuĩ rĩu ngarigwo atĩrĩrĩ njoĩ ngũmwĩra atĩ ngũmwanjia ngũmwĩra ndarĩire thikũ ithatũ atĩ na ona ndakwĩra ũngĩandungire kĩndũ rĩ ndigũkũhitha citiathiaga andũ angĩ ndiarĩaga makombe ngona nĩ ciatigara nini ngathi gwa cang'a ngarara kũu in fact kwĩna mũndũ ũrandirikanagia kwĩna mũthenya ndokire kwao hana ta depressed somehow kĩndũ kĩũru ndarutire kĩratũ ndaruta thogithia onokire na ngothi yakwa kĩratũ njikarĩte nakĩo mweri ũmwe na kĩndũ ũtekũruta tondũ ndiarĩ na gwa gũikara gĩcoka ngĩthiĩ Uncle Sam hĩndĩ ĩmwe ngĩrutĩra kĩratũ harĩa gatagatĩ Uncle Sam yothe andũ makiuma nja marore kũguo tũrĩ but so far so good, you're doing well and we are very proud of you karugano kau tũngiuga he mũini wĩ handũ wĩ gathĩna-inĩ ta kau angĩhota kuma atĩ gathĩna-inĩ ta kau ũrarĩ tondũ gatirarĩ kwega ko angĩhota kuma atĩ toguo umĩte ũgacoka na Riri mwerũ ũgacoka tondũ wĩtagwo Riri Simon rĩu wĩna Riri ũcio rĩu Simon rĩu wĩna Riri wa rĩtwa rĩaku mũini ũcio wĩ hau na depression ũranyua arona maica ta makinyĩte mũico ũngĩmũta angiumĩra atĩa hau rĩu gũtirĩ mũndũ ũngĩnjĩtĩkia ti andũ aingĩ mangĩnjĩtĩkia no rĩ mwĩre tũikaraga thĩ spiritual first of all wambe ũmenye ũguo o mũndũ arĩ rũrĩra rwakwa na akristo nĩ maugaga Ngai wa Ibrahimu Isaka na Jakubu na andũ acio othe nĩ mahurũkire Mũithĩramu nake nĩ ahoyaga na mũndũ ũgwĩtwo Muhammad ithuĩ nĩtũthiaga ũguo ũkaigua atĩ wahoya na Ngai wa maithe maitũ nĩ watuĩka mũũru no rĩu rĩ hau ũguo nĩho andũ moragĩra makiuga atĩrĩrĩ niĩ ndingĩtinda mũndũ ndakatinde akĩndara ndigũcoka kũrĩ nginya ta rĩu nona gũcoka kwĩ anko yaku brother your mom ũrĩa mũkũrũ your mom and your father andũ acio atatũ nĩ makuĩte kĩrathimo gĩaku na nĩ wega thairie wona maũndũ makĩthi kũharagana ũgathiĩ ũgethiganĩria kũrĩ andũ acio rĩu andũ era mũndũ thiĩ ũkone mama wanyu ũmũhe kĩndũ kĩnini andũ monaga arĩ wana we mwĩra ndwagĩire kũrĩa kila kitu ũkaninĩra mũciari waku makona aca mũkũrũ wakwa ena indo kanyamũ kau kanini nĩko kĩrathimo gĩaku andũ acio atatũ nĩ makuĩte kĩrathimo gĩaku na andũ othe nĩ ndĩera mũndũ ririkana andũ acio atatũ thiaga ũkamona thiaga ũkamahe kĩndũ kĩnini mũkagĩa na thiritũ njega nao no andũ marauga ateanga nko itonga kĩkĩ apana hena kaũndũ kĩhena hau ũguo tondũ niĩ Joy ũngĩkorwo we nĩ woka na wĩna hinya wa kuoya ndaimono cia kwanyu
uke ujikirie ni ciguka cinguthe tondu gwitu ndire na kindu kihana defense we wajikirie maroho ni gwitu ndire na mundu nyiteire na guku riu ukoraga nani ngakorwo ndi weak ta wiki gukora kwanyu mwina baba wanyu mami wanyu na andu anyu ri joy urenda kunja no hote gukuhura imutikũnyanũra Propat abo ni koguo na ithuĩ tũngĩkorwo spiritually mwena witũ twĩ sawa nĩ njĩkĩte maũndũ marĩa mothe magĩrĩire rũrĩra rwa gwitũ rwĩ sawa ona ũnjikĩrie kuru we maũndũ ma ũndũire nĩmo makũrehagĩra thĩna rĩu nĩ wakoraga niĩ ona kwĩna kũndũ nginya ũkoraga ndwĩkĩte ona atĩa kwanyu nginya gũtirĩ ona kĩ ona ndũngĩtwarana na andũ haya inyuĩ mwanjikĩria ndakĩgũthagũta mbo ke tũnyitĩrĩre hau nĩ thaa kenda tũthikĩrĩrie mohoro na njĩra nguhĩ tũgĩthomera nĩ Ng'ang'a kana Ng'ang'a wa Njoroge Mogene motare Inoro FM. Haya, weka kade Inoro miaraho. Thaa kenda cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto oigĩte wararamia wa barabara ya Rironi gũthiĩ Mau Summit kũrĩa Naikuru ndũkũhũthĩra mbeca cia ngombo. President oigĩte waki ũcio ũkũhũthĩra mbeca cia wĩiguano wa kambuni kĩũmbe kuma bũrũri-inĩ wa China na thirikari ya Kenya. Ongereire kuga wona waki wa barabara ĩyo warĩka ahũthĩri ayo nĩ marĩrĩhaga marĩhi ma toro nĩguo kũrĩha kambuni ĩyo ya kuma bũrũri wa China. Ekwaragĩra university-inĩ wa Cooperative gũkũ Nairobi kũrĩa ateteire icera rĩake bũrũri-inĩ wa China akiuga ndararĩ gũkomba. The road we have you saw listed from Rironi all the way to Malaba through Nakuru is not going to be built. Is not going to be built using loans to the government of Kenya. Unasikia? It is going to be built using a toll infrastructure, public-private partnership, investment. That is what is going to build that road. The railway you saw put in the framework that we negotiated in China from now Naivasha all the way to Uganda is also going to be built not by loans to the government of Kenya, but it's going to be built by investments. Let me also tell you that we have developed alternative financing mechanisms that do not take the country the route of loans that could endanger the future of our country. And I have been resolute in saying that we must find alternative financing mechanisms. Na kiaria arĩro thukuru-inĩ ũcio nake mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nĩ atarĩirie bata wa Kenya kwĩhĩmbĩria mũtugo wa kũiga mũthithũ. Oigĩte wĩigi wa mũthithũ nĩyo njĩra ĩrĩa ĩhũthagĩrwo nĩ mabũrũri maingĩ gũthondeka mũthingi mwega wa ũtonga na wonjoria wamo. The development will not come on its own. It has to be initiated. The cooperative movement in the world has been a very major force for transformation of societies. It is one that has been used to actually fight poverty around the world because cooperative actually promotes saving, and saving is very important in terms of wealth creation. When you save, you can be able to invest. I would say that around this what we call the vicious cycle of poverty, that I am poor and therefore I cannot save. I cannot save, therefore I cannot invest. I cannot invest, therefore I cannot develop. Hence I'm poor. You must make a deliberate effort to break that poverty cycle. Cira wa gũtetia nyongerera ya marĩhi ma igoti rĩa mĩgũnda kũrĩa kaunti-inĩ ya Kajiado ũgatuithanio tarĩki 10 mweri-inĩ wa Mũgwanja na igoti rĩu rĩa Kajiado. Mũcirithania wa igoti rĩu John Mwangi no aheanire mwerekera ũcio thutha wa gũthikĩrĩria mawakiri a mĩena yerĩ na ene mĩgũnda moigĩte marĩ na mwĩhoko igoti nĩ rĩkamahatũra gĩterenge-inĩ gĩa kuongererwo marĩhi macio nĩ thirikari ya Gavana Joseph Ole Lenku. Mwandĩki witũ kũrĩa ũkabi-inĩ nĩ wa Aikari aya a matura ma Embulbul, gĩcagi kĩa Ngong'u na Ole Kasasi, Kajiado ya rũgongo mekinyĩtie mbere ya mũcirithania John D. Mwangi igoti-inĩ rĩa Kajiado gũthikĩrĩria cira wa nyongerera ya marĩhi ma igoti rĩa mĩgũnda rĩrĩa rĩagathĩkirwo nĩ thirikari ya Kajiado. Thutha wa gũthikĩrĩria cira ũyũ kwa ihinda rĩtanyihĩire rĩa ithaa rĩmwe, mũcirithania ararĩrĩirie cira ũyũ nginyagia tarĩki 10 mweri-inĩ wa Mũgwanja, na ta ũrĩa mawakiri Shadrack Wambui na Nick Karanja maratarĩria matikũnoga gweterera nginyagia mũingĩ ũyũ wone kĩhoto.
ekuga atiriri mbeca ici maratwitia gutire handu ciandikitwo watho-ini magiriro gutwitia mbeca ici na nikio jaji riu uguo riu atuigwa atwira atiriri tucoke guku tareki 10 mweri wa Julai 2025 thaa 8:30 niguo riu agathoma ruling yake atwire atiriri kana ntuguthie mbere na kana account ni guthie mbere na mibango yo yao ya ukora kana ni makurugamio na nikio twagiuka twagerie kwira igoti atiriri magerie kuigua na malalamishi maito na ma petitioners aya ati matire no hoti wa kuriha mbia icio marageria kwirwo marihe ona tungirora muno thirikari ino ya Ruto ni yora maheaga mbia 2,000 o mweri na wamanegera 2,000 o mweri ri no cio mbia urametia mongerere 6,000 kwaria kiu ni kihoto Muingi matariirie nyongerere ino ya marihi ma igoti kuri icunji ciao cia migunda kuma kuri ciringi 2,500 nginyagia ciringi 3,500 o mwaka ni kumahinyiriria kuona ona kwimathira gia kuria no thina na matua wetu haiceria ri magagitwira magwatu haiceria mbia ciganona no ti magoka magatwira ati ni twamuhaiceria 6,000 na gutire ona gucemania gwitwo tugetwo tugaikana o kikao magatwira atiriri twoka haha twaranirie uria turi haicagia mbeca. Mimi ni munyonge, sina mtu wa kunisaidia, nikauliza sasa mimi nitatoa hiyo pesa wapi? Tafadhalini, mimi nikashangaa. Sasa wakati nilishangaa hata saa hii mimi niko mgonjwa, unaona hata ninatembea na mti, nikagojeka arthritis, nikagojeka hiyo pressure na hiyo sukari. 1,500 ikaja 2,000 all of a sudden ikaruka mpaka 6,500 bila kuhusisha wananchi kwa public participation. Na pia wakaongeza wakasema kila mwaka itakuwa inaongezwa 500 kila mwaka. Baada hivyo tena wakasema ukikosa kulipa miaka 3 utanyang'anywa plot. Ngiribotera Inoro FM kuma kaunti-ini ya Kajiado getwo Wacuka wa Kiari. Ithaa kenda iraitukia ndagika 6 na ni undu wa mohoro maya hamwe na mangi maingi na njira gwithirana wega riu ni tugomane wona ciahanda thaa 10 hwaini uyu ni ngatho ni guthie na mbere na gututhikiriria guku ni gwa ceceni hakuhi nawe Inoro FM njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro miaraho ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Jerry, githe ndigotomire supermarket ukagura indo. Ugutinda thimu-ini riu. Bye mam, ngorira indo tene. Tatiga kuheng'ano icio na ndumite nyumba. Githe ndwatinda thimu-ini iyo. Mam to nginya uthie thoko. Ucio ni wira wa Carrefour app. Ati Carrefour app. Ureka shopping thiini wa app magakurehera nginyagia haku murango-ini. Ndungikinjirire uguo tene. Riu Carrefour ni irakurumbuia. Carrefour supermarket riu ni nginyukeno wi miena ya Ruiru na Thika. Riu no ugure indo no reherwo nginyagia haku murango-ini rungu rwa ndagika 60 na Carrefour Express Delivery. Carrefour supermarket, convenience at its best. Cosmopolitan DT Sacco yambĩrĩirio mwaka wa 1977 ĩrĩ ta Nakuru Teachers Sacco Limited. Nĩ ĩthiĩte na mbere na ĩkahingũra honge ingĩ ta Nakuru Headquarter, Moro, Naivasha, Bahati, Nakuru na ingĩ ta Subukia, Girigiri, Mũico wa Rami, Mau Narok na Oregroni. Nĩ tũgakorwo na igongona rĩa kũhingũra rũhonge rwitũ rwa Mai Mahiũ Juma tarĩki 2 mweri wa 5 mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Motungata maitũ nĩ kũiga na kũruta mbeca ona kũheana na ngombo. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni nĩ ũndũ ũhoro makĩria twarĩrie kũgerera 0722 388 616. Cosmopolitan DT Sacco, United we grow. Nekuihuria tugitelefoni Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathira. Inoro shesheni hakuhe nawe. Netuva wa madhako. Abamba mwana michezo tuikire iharo-ini na ni the super lady mugure wa Kariro
Muthaki Patrick Ocheng wa bũrũri wa Uganda nĩwe ũhotete mbĩtĩka cia ndati cia gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro ikereka rĩa mbere iria irathakĩirwo gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Ocheng arĩũkire ũtũrania ũcio thutha wa gũtooria Felix Kirwa wa gũkũ bũrũri-inĩ na seti 8-5 ũrĩa nake wagũthire Peter Wachuri na seti 7-2 ikereka-inĩ rĩa semis. Agnes Cherotich rahotanire mwena wa airĩtu akĩgũtha Susan Kihunguru wa kĩrabu gĩa Stima na seti 4-2 ikereka. Bamba mwana michezo tuigire iharo-inĩ na niĩ the Super League mugure wa Karuiro. Muthaki Patrick Ocheng wa bũrũri wa Uganda wohotanĩte mbĩtĩka cia ndati cia gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro ikereka rĩa mbere na iria irathakĩirwo gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Ocheng arĩũkire ũtũrania ũcio thutha wa gũtooria Felix Kirwa wa gũkũ bũrũri-inĩ na seti 8-5 ũrĩa nake wagũthire Peter Wachuri na seti 7-2 ikereka-inĩ rĩa semis. Agnes Cherotich rahotanire mwena wa airĩtu akĩgũtha Susan Kihunguru na wa kĩrabu gĩa Stima kuma mwena wa Naikuru na seti 4-2 ikereka rĩa kerĩ na rĩa mweri ũyũ ũkĩte wa gatano akaunti-inĩ ya Naikuru kũrĩa athaki mekũngania pointi cia kũmateithia mbĩtĩka-inĩ cia Afrika mweri-inĩ wa kenda irĩ kaharĩrio gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi. Na kirafu kia Nyarari cia mbirarũ gabira ka magũrũ Ulinzi Starlet rĩu maitho mao marongoreirie kũhotana gikombe kĩa FKF Cup mwaka ũyũ akĩrage gũkorwo kĩrĩ gĩa kana kĩao kĩrũmanĩrĩrio. Coach Collins Ocheng akĩaria na metha ya tufu wa mathako arauga nĩmaiganĩrĩte namba igĩrĩ ligi nene ya bũrũri Kenya Women's Premier League kũrĩa marĩ na pointi 39 ithatũ thutha wa atongoria Kenya Police Bullet. Sababu za kushinda ligi haziko kwema pande yetu kwa sababu tumebakisha game moja. Wapinzani wetu ambao wako mji wetu wako na game 2. Batukula mambo ni ya kwamba tunafaa kama team tunataka tumoja katika namba zile zinafaa. Sana number 1 ama 2. So kwa sasa tuko kwa position 2 na tunatend kumaliza kwa hiyo position 2 ama 1. Kũringana na draw ya muthenya wa ira Nyarari irinagia thĩna TUK Ravens weekend ino. Mechi ambayo itakuwa tutaipea ile seriousness inafaa. Yote mwenye ako hapo anafaa kuwa hapo. Shukuru kwa draw na pia nashukuru kwa hiyo mwelekeo ambayo mdhamini amejitokeza kaingia akashirikiana na federation hiyo morale ya wasichana. Hiyo ni mechi kama hiyo mechi nyingine. Mtu anaweza ona ni kama ni mechi rahisi lakini sisi kama team tunaichukulia na ile seriousness ambayo inafaa. Sisi ni mabingwa mara 3 ikifuatana ambayo tuko nayo kikombe tulishaichukua tumekaa nao. So hii ni safari nyingine mpya. Tuko na mpangilio tofauti kuhusu wengine kwa sababu hii pia tunataka tuichukue. Nayo njorua maita matatu mahenya-inĩ ma Olympics yenye rĩa mita 1500 Faith Kipyegon rĩu aratanya gũkorwo arĩ mũirĩtu wa mbere thĩinĩ wa thĩ kũguthũka ihenya rĩa mairo ĩmwe akĩhũthĩra ihinda thĩ wa ndagĩka 4. Kipyegon ahithũrĩtie ũũ thutha wa mahenya ma Xiamen Diamond League bũrũri-inĩ wa China akiuga gũtirĩ ũndũ mũndũ atangĩhota gũkinyanĩria ũrongoreria. What's going to be involved perhaps, or is that all a little bit unsure at the moment? At the moment it's not sure. I just announced and we will come out with many news. Nyarari ĩno ya bũrũri yahĩtirie oro hanini gũbunja rekondi ya thĩ ihenya rĩa mita 1000 kũrĩa ahũthĩrire ihinda rĩa ndagĩka 2 sekondi 29.21. Rĩu akĩhoka gũkorwo arĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ gũkinyĩria mweri-inĩ wa kenda mwaka ũyũ hingo ya macindano ma thĩ ma mahenya marĩa magathaganĩrio mũciĩ-inĩ wa Tokyo bũrũri-inĩ wa Japan.
Muthiaja wa bururi utoronia wa Njorua cia Faranja PSG hwai magithaka na Arsenal Emirates Stadium urumania na unyitaniri urumwe na uigiririki wa ikiro kia iguru hari athaki a coaches Luis Enrique Njorua cia Faranja ikinonia ucamba wao mbere ya makirima mashabiki mucini wa London ikirekaini ria mbere ya ikiro gia semi-finals ligini ya UEFA Champions riu kiumia giukite makanyita ugeni mwene cia Mikel Arteta aria mehitite ukanagurania muimirira ama muthenya wa ira bao ya mumo ya PSG era mathironi Osman Dembele ndagikaini ya kana ya muthako. Bamba mwana michezo ugo niguo iharo-ini gutarie njeta the Super Lady mugure wa Karuiru. Netuva wa mathako na Inoro FM. Gorono ya Wonjoria ukireherwo ni Citizen Digital App. Hwaine mwega muthikiriria wa Inoro FM gunyita ugeni metha-ini ito ya Gorono ya Wonjoria nie njitagwo Sam Njuguna. Thogora wa uturo guku bururi-ini ni wambatirite nginyagia gicunji kia 4.1 mweri wa kana gukiringithanio na gicunji gia 3.6 haria urarugamire mweri muthiru wa gatatu. Kuringana na ndumiriri kuma ruhonge rwa ndari bururi-ini rwa KNBS, thogora uyu ukoretwo kiambatira kuma o riria bururi wandikithirie kugwa kwagua na gicunji kinene mweri-ini wa 10 mwaka muthiru na kuria warugamire gicunji kia 2.7 hari igana. Kwambatira gwa thogora uyu kuracungiriirio ni kwambatira kwa indo cia kimuthingi kuria irio hamwe na inyuo ikoretwo ciambatirite na gicunji kia 7.1 hari igana ihinda-ini ria mieri 12 mithiru. Thogora wa ukui naguo ukiambatira na gicunji kia 2.3 ihinda-ini orotari ria mwaka umwe. Thogora wa nyumbatira na gicunji gia 4.8 ihinda-ini orotari. Ere thirikari inyitithitie thinga mehariria ma budget ya mwaka ukite wa kigina wa 2025-2026. Ministry ya kigina igukorwo igietha njira ingi cia kurugamirira budget iyo na ire ni ya muigana wa ciringi trilioni 4.2 gutari na uteithio kuma ruhonge-ini rwa kigina rwa kimabũrũri thiini wa thi rwa IMF. U ni thutha wa ngirimiti ya bũrũri wa Kenya na ruhonge rwa IMF gukinya muthia kiambĩrĩria-inĩ kia mweri uyu. Ede minister wa kigina John Mbadi akiuga kuri na miario gatagatĩ-inĩ ka honge ici cierĩ. The good thing or the good news with this is that now negotiate. The other one was negotiated by the previous negotiate, and we negotiate it within the confines of what is happening in the global economy and also back at home. You see, IMF, we have also been repaying, so that opens up some space for us. Gorono ya Wonjoria. Na ucio niguo muthia wa maria tugukuhaririirie metha-ini itu ya Gorono ya Wonjoria. Gakwendithiria hwaini mwega nie njitagwo Sam Njuguna. Gorono ya Wonjoria uhareherwo ni Citizen Digital App. Download Citizen Digital App oro riu kuma Play Store kana App Store niguo kinyira maundu maingi makiria megie muturire wa kiriu. Wina Citizen Digital App ni ukuhota kwirora na guthikiriria TV na ceceni ya radio ria gukenagia hindi oro yothe uri handu oro hothe. Ni ukumenya uria maundu marahanika guku Kenya na thi yothe, na oho maundu megie mathako kuma thi yothe. Ihinda riri maundu maingihite uguo makwaga mbeca ni ugubatara mundu ugukunyitirira na mukoro mugikinyukithania nake na muturire waku wa mbeca ukoro kiagira. Tathikiriria ciegie Eden Bridge Capital Limited. Aya makoromboyagia magakuhe mbeca kuma ciringi 2,000 guthii uguo nginya ugakorwo wina mbeca. Kumenya cia Eden Bridge Capital Limited nyitanira na ithuĩ o rũcinĩ tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Moruna, kai wina mucemanio wa marori goko gwaku na cibodana heana kimenyithia. We nawe ni wendete micemanio muno. Ici ni rũri cia arĩa moĩ bata wa nyanya ciakwa cia Rafano F1 kuma gwa Syngenta. Na kai cikere nake, ici iratũngithania marori goko kuma ng'ongo na ng'ongo. Nĩ nyanya ya kĩrathi gĩa gĩkĩro kĩa igũrũ. Nyanya ĩkũheaga magetha ma matunda maingĩ manene ona ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Nyanya ĩhotaga gwĩtiria mĩrimũ ta bacterial wilt na fusarium. Tuta-inĩ no ciumia 3 nginyagia 4 ũkamĩtwara mũgũnda na thutha wa thikũ 75 ũkanjia kũgetha matunda maingĩ hari o mumera. Ningĩ magetha matinyihagiria tani 30 nginya 35 hari eka, na nyanya ya Rafano F1 nĩ ikaraga ihinda iraya itegũthũka na ndĩtũragio nĩ tũtambi. Ũndũ ũngĩ nĩ atĩ Rafano F1 nĩ nyanya ĩna riri gũkĩra nyanya ciothe, koguo thoko customers makoragwo mamĩetereire na nĩkĩo ũrona rori ciyũrĩte gũkũ gwakwa. Oi, na ngũgĩka atĩa rĩu makĩrehe nginya gũkũ gwakwa? Wĩkinye Agrovet-inĩ ĩrĩa gũkuhĩrĩirie kana dealer ona kana tuta-inĩ ũrie mbeũ cia Rafano F1.
Sisi kama jamii ya Kipchila tumefurahi kabisa kwa jamii ya Chelimo kwa kupatia sisi mrembo Chebet, msichana mzuri, mrembo, tabia ni mzuri. Kwa hivyo sisi hapa tumekuja na ng'ombe 17. 17 ama 70? 17 mzee. 17 hapana tosha my friend. Sisi tulisema 70, yani 70. Ambia Chebet arudi kwa nyumba. Baba nakataa. Makosa ni yetu mzee. Hapana kasi tutarekebisha hii maneno. Bruno kimbia pale hii gobereti mupya. Na ufanye withdrawal, sisi namaliza hii maneno haraka. Otogotin to the latest Copebank branch in Eldama Ravine at the Skyland Plaza along the Ravine Eldoret Road. Harusi tunayo. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Murimi wa bebe ni urathumbũrana na ngũnga, horera rĩu nĩ amu twĩna kĩhonia. Dawa ĩgwĩtwo Amigard kuma Farm Fix. Ĩno ĩrarũa na ngũnga na ĩkanina kaimana no kagĩa na magetha maingĩ. Kũmenya ciĩgiĩ Amigard, nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Ndanyota ũguo mwathani-rĩ, ngwĩka atĩa? Na ndĩona twendi haha kumioya nyingire ngari thio mũrĩmo ũrĩa ngahoe maĩ ma kũnyua njoke magũrũ Karũimbo kariki we yarĩria kĩngwĩre njuguna ni nyotete na haha ndĩona ciringi 20 peke yake. Kota iguĩte ũhoro mũnene. Ũhoro ũrĩkũ? Kamata 200 ml na mbao. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, soda ĩrĩa ya kambuni ya Coca-Cola ĩrendagio ciringi 25, rĩu ĩrendio ciringi 20. Ai ati ciringi 20. Nĩ ũgũkunda soda ya Fanta, Sprite ona kana Coca-Cola. Wacha turauga kamata 200 ml na mbao. Rĩu nĩ ngũmĩona kũndũ guothe. Ndũrĩ handũ na hamwe ũratonya nduka-inĩ ũkamĩaga. Ndũkĩreke nyingĩre o haha nduka-inĩ ĩno ndĩmĩgũre. Ĩni na nĩgetha ngũhe ici na ingĩ nyingĩ tũcemanio hwaĩ-inĩ tũgĩcũacũa. Chonjo Murimi Eurochem mena Jerusalem 17. Ino ni folio fertilizer ina NPK ya 17. Jerusalem 17 iheaga mimera tuirio twega ikahota guciara. Oho mena Caretaker Duo. Ino ni fungicide tukanetio dawa igiri. Caretaker Duo igitagira na ikahonia powderly, wheat rust, leaf spot na rice blast. Oho mena dawa jeru itagwo Matrina PE. Ino ni dawa organic ya kuraga tugunyu tuothe ta red spider mite, thrips, aphids, gigi na caterpillars. Matrina PE nĩyo thimbo ya kũraga tũgunyũ tuothe na matumbe matuo. Makĩria mena Tinga 380 SC. Ĩno nĩ herbicide ya kũrĩmĩra mbembe cimerete na ĩcinaga ria rĩothe. Mũrĩmi Tinga 380 SC nĩguo banga wa kũrĩmĩra mbembe ciaku. Oho mena Edmond Gold. Ĩno nĩ sticker kana spreader. Kũmenya cia Eurochem tũcemanio hwaĩ-inĩ tũgĩcũacũa. Nikichill mtaani mimi na mabeste tuko ndani na plani kudimpua kibandani haibambi bila coke namna gani. Nikichill mtaani kwa zabe nikipitisha wakati saa 7 nikidishi tu chapati na teremusha tu na coke ni kama party kamata 200 ml na mbao kamata 200 ml na graba 200 ml Coke, Sprite or Fanta at your nearest kiosk for only 20 bob. For many, water is not guaranteed. It is a daily struggle, a silent battle against thirst, against sickness, against time. Through Shabiki.com na Jamii, we believe in doing more, giving back, uplifting lives, and bringing water where it's needed most, because no one should struggle for something so essential. Tunashukuru Shabiki.com, umetufanyia jambo lililo bora sana. Watoto wetu hawataenda tena na mitungi ya kutafuta maji. One of our biggest challenge has been access to clean and safe water. We are very happy to receive the support of Shabiki.com. Over 100,000 students across Kenya now have access to clean water. Clean water is not just a necessity. It is dignity. It is opportunity. It is life. Shabiki.com na Jamii is bridging the gap in water harvesting. Amigard
Amigad murimi wa bebe riu ni njui ni wihariirie kugia na magetha mega mwaka uyu ndukareke kigunyu kia ngunga nikio fall armyworm githukie mimera na magetha maku. Amigad kuma Farmfix Africa ni mugitiri njoru wa kuhurana na ngunga bebe-ini ciaku na yuragaga ngunga ndagika nini warikia kuhuhira. Amigad iratumirwo ni arimi othe guku Kenya hari kunina ngunga bebe-ini na ni hitukie ni thirikari hari kuhurana na kigunyu kia ngunga. Tumira gramu 4 cia Amigad hari lita 20 cia mai no uhuhiririe bebe-ini ciaku. Amigad ni ronekana Agrovet-ini gukuhiriirie kwambiriria gramu 10 nginyagia kilo 1. Amigad dawa kamili ya fall armyworm. Kuihuria tugitelefoni Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathira. Kuihuria jeshi esawa netuihurie. Tende sana kuneto ato nimekura huku kaimwe etagwo Riri Saimo thĩinĩ wa Inooro FM nĩ mũciĩ wa Tũginota na thaa 4:24 na Riri Saimo karibu tena sana squad ya mbele. Venga sasa Niendoka gukuyira ndarina ninge gotsi zeri nginya tucoke muciĩ mũrata ngomanda kara ndarino gĩcoka citiye ũrĩa nyonete no nĩ njũĩ o mwana na tauro nĩtũthiĩ niĩ ngũkuĩra ithano kuna kĩono ciakuga njugeco nĩgũthiĩ kugĩra mbere citiye nĩkũrundwo ndĩregaru Nyoria wandigire niĩ ndionire tarĩ citiye nina ndikũigĩrĩ mũrata naga nyumba teria nagehana citiye ũrĩrũkĩgia mĩcumari mwana na tauro nĩtũthiĩ na niĩ ngũkuĩra ithano kũnda kĩono cigakuga njugeco nĩgũthiĩ kugĩra mbere citiye nĩkũrundwo ndĩregaru utumaga mundo emukwesulie utumaga mundo nywe marathioni erute moyo ni undu wa mundu ungi uria ararira aigua ni uramutiga aigua uramute tondu ari na mwana tiga kumute muige muikaranie wahota kwirehero munyaka muci ingi maikaga megathirange na mĩciĩ ya matũraga iwĩganda ngĩhikagwa kwĩna mwana mweno na mwana wake mwene una mũnoru ũmenyagwo na magetha tiga kũmũte wĩtongo muoe ona ũrĩa ararĩra aigua nĩ ũramũtiga aigua ũramũte tondu arĩ na mwana tiga kũmũte mũige mũikaranie wahota kwĩrehero mũnyaka mũciĩ aingĩ maikaga megathirange na mĩciĩ yawe tũraga kanie mweke na geke noine kia mwana wa ndigwa ya kigamuka ire papa andie maitoni aratai manjarire
na makikwaini yaratai itigona shushu itoi wagakunga shushu nera na thina ni nyandaiga thiri wake ni munene niga muri hanake Gaie papa uteithie nisu no teithie shushu agakunga kunga shushu wagakunga thiri wake ni munene niga muri hanake mutumia wako angetweka tiga gutembania iromo tiga gwĩtua tũngĩkorwo twĩ na mbeke yetu njomo atarĩ ho titiganaga ithĩ wenda kũnjĩra mũtwaraga nginya titiganaga ithĩ kĩroni bamba gĩko na mũkũmũ enjoy wendera ũtuĩke mũtumia wako angetweka Shosaro monde duya yokamu Shosaro monde kuhai yokamio Nani nona sirinye mwetu kagayana Gaie papa Shwa Niso noteidie Soso agakunga Wagakunga soso wagakunga Ira kene monene diga murehanake Ririca muthini wa Inoro FM mucio wa tuginotana mirongo kiranya turuma kirebe Ekoyo nteire ona muno wemenya udonora ndangaina kone tiga konguereria tundu tungiono na wendo kugiro tiga kongeithia joy kana tutige kuhurira joy rwimbo itheru ngeru tondũ gũtirĩ hĩndĩ arĩa akorwo na kĩrĩa twaithĩra thĩinĩ wa rwĩmbo we mĩario nĩ kuoya mwerekero ũngĩ ũrĩa njũĩ ũguo nĩ thũngũ wa kaĩ gwathire atĩa tondũ wakorwo ũguo na warĩ baco mandiamba marĩa akinya okainainia kaĩ mathire kũtondũ hatire mandiamba marĩa akinya okainainia kaĩ mathire kũtondũ hatire wekoranire nĩkĩ gũtĩkwaira rathire tinyingĩ rwĩmbo-inĩ rũmwe waingĩraga kĩrabu karigwo gũikara kũndũ arũme aya magũrire tondũ no rĩu ũngĩingĩra maroraga na kũngĩ tondũ nĩ moĩ wega mĩrongo namba kaĩ gwathire atĩa we tondũ wakorwo ũguo na warĩ baco maniamba marĩa makinya okainainia kaĩ mathire kũtondũ hatire maniamba marĩa makinya okainainia kaĩ mathire kũtondũ hatire kuma mothe mwana nĩ ndarega kwaria nonge ĩrĩa tũrĩ nawe ona korwo ndiwandĩra cianyu nĩ ndarega na ndikwenda kĩũria ũnjĩraga atĩ nĩ kazini yaku na nĩwe ũcio arorio rũmane tondũ ũira waruta igoti-inĩ aratheca na ngaga nĩ ũndũ waku ũnjĩraga atĩ nĩ kazini yaku na nĩwe ũcio warorio rũmane tondũ ũira waruta igoti-inĩ aratheca na ngaga nĩ ũndũ
tudie sherehe Nikoma India tudie sherehe Tudie tugakene maisha no maya Tudie tugakene maisha no maya Nitaishi umbulie tudie tugakene maisha no maya Mokoro mudo aria kuinoka igoto raidau Yodoi zida biona ihako maguta Yodoi zida biona ihako maguta Tudie tugakene maisha no maya Tudie tugakene maisha no maya Onde dirá que tiene confidence da para su susto a que mira. Yondoi si dambio na iha ko maguta. Yondoi si dambio na iha ko maguta. Maisha no maya, tudie toga. Maisha no maya ae. Kiri au kaiganya. Buona sana. Tabie kaundo nya kama tabie enjoy kama tabie enjoy ni wa kwana wan kama kanye bomo kore kodo komo to kugiria do kugiora gai nikere ko yo ara ira te na maru ndiro na we uragira kithie kiuno kinya do online makama mwana ucio ni sawa Ngoja, onawe tuwakira ngoja. Onawe wewe ugeina terebe ukone kurio. Yo. Ruru aikabali ugo. Rina ugo aikabali na ugo. Aikabali kana kuina. Kuyoria. Oginya uhiuri ha. Oginya uhiuri mwere. Kana leo watia ro gitano tonagere Alex ya gothake tone ro. Ona ni athake. Alex kuja shika hii. Eki arakwa ate ndo no waruma jomo. Gutiragi one na ukire gwitira na maru. Ulicheria bia po ino by the way. Ona watu baginyanya de kuito ni gita. Sasa kego ni Alex nyita. Okay na ate na iru remwe. We kihuthakiro. Kihoro nitwagika. Ndwakiri roberu. Na kwendie. Ne ru no ginyoro ine. Na we hutie kanyamu gaka ni. No ginyoro ine roberu. Ate indo taici. Alex majo mwasora tu musabithie matumbo mako ne uguo thiruga ndwaru majo jamaa muratiraina na maru. Do you know that is an insult? Alex tane tuthie and you can be aligned itawamera ninyirona riri aya ya cameraman asa tuthie horia inyamu icio ya riri sai mono ine Ina ni murarora. Eke mwini no no dansa. Maria na maru. Ito wino yo. Si fo anyu. Tudie. Kai kango tabie kaunonya kai kango tabie lusi kai kango tabie lusi ne wai wa kwana wandi kai kango tabie kaunonya kai kango tabie lusi kai kango tabie lusi ne wai wa kwana wandi wai wa kwamwe netse wai ndi ya wai olo ko ba muduri muduri ne roke kamari mera no kamari na depression Ikora imerago mbauda. Nukuwa. Ine gure takiuka. Tere maruga urahonire
ramenya ici irio igutambura ici tararĩaga ciretekera matu kweheria Lucy maini ai Lucy ya watawakas Lucy maini ai Lucy ya watawakisu Muduli arete akaire mundu nyire kita ere nukada sirege uina leo ere uina leo para kejo kita Jamo ni ukuinaga wega ni ukuinaga wega nitagwitikiria ni ukuinaga wega kaida sabi wahomie ni kile utambiriria hau ono wahoma kwa nini umehema ta mundu ambatite stairs ya ta mundu kwambataga stairs wahoma ni kile saimo eti kuria kai bere kai irio urarugire ucirie ta kurahia cionhere kaida sabi ro koinoro cionhera rigi ndukarĩe icio guraria githemba kiu okay koguo nikio mundu arahuma akaina na iru rimwe eni kora cia muthuri uyu niki gataga kaugo ose ni kwenda gwake iraiguire makiuria thoko-inĩ karati ũcio nĩ Selina wa nyina nati maroria ya Nairobi nyina na ithe matũĩ Selina witũ wa nyina nati Selina witũ wa nyina nati Athuri alika ya nyoka ndĩra makire mũno ndaririkana Cia Selina no nĩ ngũraga mbeca cia gĩthomo no nĩ ndutaga Selina witũ wa nyina na Teresa Selina witũ wa nyina na Teresa ĩkorwo congi nĩ mũrimũ gĩtũraga thibitarĩ tondũ congi wakuhana Tondo songi wakuhana Wairimu rĩrĩa rĩa nyangui kama tulio magoko aruma negarania Endera iguire njongi imwe kiuga wanyonera mũndũ wairuta inene na ndengero cũrũka atũtarĩ gĩake kanywa mai atutari yake ndari koro oro songi ne morimu gituraga difutari tando songi wakuhana wairi mureria tando songi wakuhana wairi mureria Number wa Facebook live na waona tena sana good afternoon. Oregete kunjira ati ni ukandiga gekurutira wendo wakwadito onoria wari thegi ningikunengera okainamia karamu tigane wahura andu ucio ndeina na handa konye maundu macio ringi aigua uria aroka mugaca wa wendo wa urono na mwari wa maitu ndiathecire kirore nyonie tari njo ya ngwire ndigurukaga na nionaga kigunyũ ndingĩrarĩra ngoria imwe ngecigana tondũ arĩ mũkwenda ũtwarĩre nyũkwa ĩrĩa ngĩũtwarĩre mwarĩ wa maitũ nyere nona nĩo matũmire nonye mũtonai Fikiria tuli andũ ana gũkũ na mũkũri n'ũmwe tugaga mbaki ya mũkũri mũcio
karĩa karĩwe Ngai atũma ũndige Kaiga karĩa karĩ nĩko gatũma ũndige Kaiga karĩa karĩ nĩko gatũma ũndige Iragũtigire nĩ kwenda njoy nĩ mũrĩ Iragũtigire nĩ kwenda nĩ mũrĩ ũrainirie hoto Iragũtigire nĩ kwenda nĩ mũrĩ ũrainirie hoto Mũrĩ ũrainirie Jehova Mwathani kuuma kĩambĩrĩria nĩwatiganĩria ndungata ciaku magitagĩra na ũhotani mũingĩ mona ũgocira gũcokerera nĩguo mona ũgocira gũcokerera rĩrĩa ndungata ciaku cioimagara tamũrũkĩtie moko igũrũ rĩao mona ũgocira gũcokerera Mwathani na makĩmũraga mũthenya wetatũ nĩwamũriũkirie akiuma kũrĩa kuona ũhotani mwana ũgocira gũcokerera Jesũ mwana ũgocira gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara tamũrũkĩtie moko igũrũ rĩao mwana ũgocira gũcokerera Mwathani na makĩmũraga mũthenya wetatũ nĩwamũriũkirie akiuma kũrĩa kuona ũhotani mũingĩ mona ũgocira gũcokerera Jesũ mona ũgocira gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtamũrũkĩtie moko igũrũ rĩao mona ũgocira gũcokerera Tigiti, tigiti wa matine, Jesũ nĩwe tigiti, tigiti wa matine, nengatete tigiti, tigiti wa matine, Jesũ nĩwe tigiti, tigiti wa matine. Athuri nĩmaroiga, ineo tigiti no kĩhoto nĩ kuga, Jesũ nĩ mũhonokia Gatete tigiti, tigiti wa matine, Jesũ nĩwe tigiti, tigiti wa matine, gatete tigiti, tigiti wa matine, Jesũ nĩwe tigiti, tigiti wa matine. Okera.
cionge geithio cionge omwera ndio mwenete wae makana iguru goce Ngai Senga, que yo songe. Buena no maneta, buen montón de igoro, senga. I'm trading my sorrow, I'm trading my shame. Down for the joy of the Lord. I'm trading my sickness, I'm trading my shame. I'm laying them down for the joy of the Lord. We say yes Lord, yes Lord, yes, yes Lord, yes Lord, yes Lord, yes, yes Lord, yes Lord, yes Lord, yes Lord, amen. I'm trading my sickness, I'm trading my shame, I'm laying them down for the joy of the Lord. We say yes Lord, yes Lord, yes, yes Lord, yes Lord, yes Lord, yes, yes Lord, yes Lord, yes Lord, yes Lord, amen. I'm telling you, I'm trading my soul for the joy of the Lord. By the rivers of Babylon, there we sat down. Here we went when we remember Zion. By the rivers of Babylon, here we went when we remember Zion. When the wicked carries away captivity, recoiled from us so strong. But how could we sing the Lord's song in the strength? Baby, when I met you, baby, when I met you, there was peace untold. I set out to get you with a fine tooth comb. I was soft inside because something going wrong. You do something to me that I can't explain. Hold me closer and I feel no pain. Every beat of my heart because something going wrong. Tender love is blind, it requires dedication. All this love we feel, we write it together. Not we write it together. Island in the stream, that is what we are. No one in between. How can we be wrong? Sail away with me to another world, and we rely on each other. From one lover to another. Island in the stream, that is what we are. No one in between. How can we be wrong? Sail away with me to another world, and we rely on each other. From one lover to another. Thank you, etagwo Riri Simon. Mohoro-ini maitu idhari kihada. President Ruto kuga waramia wa varavara ya Rironi guthie Mau Summit
ndukuhithira mbeca cia ngombo. LSK guthingata thirikari kuyika uthuthuria wa njũragano iria irakuruhanio na maabitha a borithi. Na munini wa Shivo wa Kamunyo Gatondo ya muhuro uria uracukagirwo mahitia ma kuhahama kimwiri tumwana kwitira gwa kimuciwe. Ciada wega thaa 10 cia hwaini retigeretie ndagika 6. Ng'ang'a njũragano ukana mohoro macio na mangĩ maingĩ. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtugo gũtambũrũkĩria itharĩ handa. Yes, Riri Simon. Kaimo tu nginya gitawaya. Nyamu tuguraga. Ndoneka tu na moko ma andu. Awa mathukia. Kwina andu makoma na moko mahana mahindi. Matire maromereria. Matire maromereria thino na maronaga hau mbere. We are very happy to have you. Yeah, thank you. Kuna mwana wa TikTok, Facebook, YouTube wetaga u. Ni njetago Riri Saimo. Kundu guothe RIRISYMO. Okay, jada Facebook, ujede TikTok, ujede kila mahali Instagram. Riri Saimo. Yeah. Asante sana ndo aguka guko. Nena ndwere ukugeithia 1-2-1-2. Ira kigeithia jeshi yothe yakwa iria tucemanagia kuma thaa 3 cia tuko TikTok. Jeshi yothe team Riri Saimo. Geithika iyo kuria muri ndagweta omwe guthikũragirwo mbere. Ndakena muno ndo aguka gutucera guko. Na ntona hope ni gutucera guko. We wish you all the best and we love you so much. Yeah, thank you so much. Thank you muno Riri Saimo. Twende nyumbani. Atutangaja. Asante sana muthikiriria tucemani nawe muthenya wa rucio same time same place ile tafarira yaku ikuri. Jitagwo Jomwanya Thira. Bye bye and bye bye for now. Jitagwo Joy wa Masharia. God bless you tena sana. Good holiday. Rone wa Riri Saimo by the way. Yale na mwedhoa yuga nzangamke no rire ndatu